Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Nĩ mwaria maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa ũteti na ũkũria wa gũkũ bũrũri-inĩ, mũkĩarĩrĩria na mũndũ ũgwĩtwo Wakiri na Kamau wa Kang'ethe. Rĩu ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na thĩinĩ wa ndereti ya mũthenya ũmũthĩ gũkorwo ĩ ũmemerekia mũrĩhĩre tũrũgamĩrĩrwo nĩ thukuru wa Cascade Institute of Hospitality. Nĩ ndagĩka 30 tũgũkorwo tũrũgamĩrĩrwo nĩ kambuni ĩyo kana cukuru ũcio wa Cascade Institute of Hospitality. Andũ aya Cascade tondũ nao gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ megũkũhe namba yao ya thimũ nĩgetha mũikare mũkĩaranagĩria nao na nĩgetha magũtarĩrie maũndũ marĩa tũtangĩhota kwarĩrĩria thĩinĩ wa ndagĩka 30 iria ciĩ haha. No ona gũkĩrĩ o ũguo, niĩ nĩngwenda ũnjũrie kĩũria. Korwo na kĩũria kwenda kũnjũria handũ-inĩ hao, nĩ ngũgũcokeria, na namba yakwa ya SMS nĩ 22488. Thĩinĩ wa studio ndĩna mũndũ ũgwĩtwo Jimmy Kũng'ũ Mũcori, na ũcio nĩwe business development manager, na twĩna James Nyoro, na rĩtwa rĩrĩ rĩrahana ta rĩa gavana wa tene wa kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu, nĩwe marketing manager kana nĩwe ũrũgamĩrĩire maũndũ megiĩ ũhoro wa wendia. Ũcio ũngĩ arũgamĩrĩire maũndũ megiĩ ũhoro wa wonjoria. Ũmwe nĩ Jimmy na ũcio ũngĩ nĩ James, na nyonaga Jimmy na James arĩ marĩtwa mamwe, no rĩu nĩ tũgũkĩmatigithũkania na ũguo, Kũng'ũ na mũndũ ũgwĩtwo Nyoro. Kenya ambĩrĩrie na mũndũ ũgwĩtwo Kũng'ũ. Kũng'ũ, kũhana atĩa rũcinĩ? No thayũ. Wa mbere nĩ ũkĩũĩ niĩ nĩ ngenaga ndakinya gũkũ Inoro. Nĩguo. Na wa mbere nĩ kwenda gũcokia ngatho nĩ gũkorwo mũtũnyitĩte ũgeni gũkũ kwa Inoro TV, na njoke njokererie mwĩroreri wa Inoro TV ngatho, na makĩria aciari na arutwo arĩa magĩkoretwo matwĩhokete kũrĩa Cascade Institute of Hospitality. Ithuĩ tugaga twĩ thukuru wa ũhoro wa ũgendi na ũtungata wa mĩkawa, nĩguo tũkiuga hospitality na tourism. Nĩkĩo tũka haha, Njoroge, tũkorwo tũgĩtarĩria maũndũ marĩa twĩ namo, na nĩ wega kũkiuga intake itũ ya September no ĩragĩthiĩ na mbere, na no wega gũcokia ngatho nĩ tondũ open day, nĩ ũkĩririkana nĩ twĩrĩga gũkorwo na open day na andũ magĩũka na njĩra nene mũno. Amũkĩrai ngatho, na to gũka mokire, mokire na magĩka kĩndũ twĩtaga on ground registration. Ũguo nĩ kuga andũ nĩ maregistire mũno, koguo mĩeke ĩragĩthiĩ o ĩgĩkunderaga na ĩgĩkĩnyihaga, koguo andũ nĩ wega mateng'ere na ihenya mũno. Toguo ũga njĩtagwo Jimmy Kũng'ũ wa Mũcori, nĩ niĩ business development Ti Mũcori? manager. Mũcori. Mũcori, okay. No nĩ mũcori tondũ nĩ ngĩcoraga maũndũ ma ũrĩa andũ megũgĩteithĩka. Nĩ mũndũ mũcori gwĩtigĩrĩra atĩ arutwo na arĩa maragĩtwĩhoka kũrĩa Cascade nĩ mateithĩka na magĩa na mĩeke. Na o ta ũrĩa tũkiugaga, tũkoragwo kũrĩa Thĩka, na o toguo ndakĩgweta, tũrĩ thukuru wa ũrutani wa ũtungata wa mĩkawa na ũhoro wa ũgendi. Koguo nĩ tũgũkorwo na maũndũ maingĩ tũgũkorwo tũgĩkũgweta mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha gwĩtigĩrĩra mũndũ nĩ agĩteithĩka, na ũkorwo ũgĩkĩhũra namba itũ ya thimũ, nĩyo 0791 777 888, nĩyo 0791 777 888 kana 0703 777 888, 0703 777 888. Wahũra namba ĩyo, timu itũ ĩ Aca, Cemba. Ndinanyita wega ĩno ya Njokere 0703. wega, 0703 777 888 nĩ hianaine, no kodi ĩno ya mbere cigũcenjia, ĩmwe nĩ 91, ĩyo ĩngĩ nĩ 03. Ciothe rĩu nĩ 7 777 888, na timu itũ ĩ Cemba harĩa ĩharĩrĩirie gũkwamũkĩra na kuoya thimũ yaku. Kĩũria gĩothe ũngĩkorwo tũtekũhinyia haha, timu itũ ĩ Cemba gũtigĩrĩra nĩ yagũcokeria, na ĩkũrĩa Cascade Institute, kũrĩa Cascade Plaza Thĩka, yetereire ũkinye hau o harĩa Absa Bank. Wakinya Thĩka kũng'ethanĩra na Absa Bank, twĩ hau. Na we ũrũgamĩrĩire wonjoria, kwĩna ũrĩa ũrũgamĩrĩire wendia etagwo James Nyoro. James Nyoro, kũhana atĩa rũcinĩ? Nĩ kwega biũ. Ngakena gũkinya gũkũ kwa Inoro mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo wagweta, niĩ njĩtagwo James Nyoro wa Kamau, nĩ nyumĩte kũrĩa Cascade Institute of Hospitality. O rĩngĩ ona niĩ njokie ngatho nĩ ũndũ wa aciari na arutwo arĩa matwĩhokeire ciana ciao kũrĩa Cascade Institute, na njuge ithuĩ tũrĩ a cukuru ya mwanya mũno, mwanya mũno, tondũ ithuĩ to gũtũrehera ciana tũthomithie, nĩ tũkoragwo tũgĩ shape ciana ciaku na kũrũmĩrĩra atĩrĩrĩ, na nĩkĩo twĩ haha twĩna mũthuri ũyũ. Mũrutwo waku rĩrĩa kĩrĩa twamwĩrĩra rĩrĩa atuĩka gũka kũrĩa Cascade Institute, rĩrĩa araingĩra rĩ, tũrũmagĩrĩra tũka make sure nĩ twahingia, na tũkarũmĩrĩra kũ make sure to gũthoma na akarĩkia tu, tuka make sure tũthondekaga mũrutwo mũkinyanĩru harĩ ango-inĩ ciothe. Nĩ kuga mũndũ ũyũ nĩ ena skill iria ciagĩrĩire. Mũndũ ũyũ twarĩkia nĩ tũtwaranaga nake na nĩ tũgũkorwo tũkĩandandũra maũndũ macio makĩria, maũndũ ma attachment nĩ tũrũmagĩrĩra, tondũ to kũrĩkia na cukuru na ũkamũrekereria industry. Nĩ wendaga kũmũtwara na gacĩra keho kega, agathoma na skills na facility iria ciagĩrĩire, ũkamwĩkĩrĩra akaingĩra ũhoro wa maũndũ ma attachment, arabu rĩu uma hau mũrutwo ũcio nĩ ahotaga either kwĩyandĩka kana kwandĩkwo na mĩkawa-inĩ ĩna ikĩro mwanya mwanya. Koguo njokie ngatho nĩ gũkorwo gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ, na njuge mũciari wĩ harĩa, September intake nĩyo ĩtigarĩte mĩeke ĩtarĩ mĩingĩ, koguo ũngĩkorwo wĩ hau, namba citũ ũguo mbona mũcori auga nĩ 0703 777 888 kana 0791 777 888 kana kũrĩa mĩtandao-inĩ yothe ya ũkinyanĩria tũrĩ o kuo Facebook, Twitter, TikTok na nginya website nĩyo www.cascade.ac.ke. Haya, nituke mwina ĩrĩa tũngĩgĩta na gĩthũngũ wide range, yani mwĩna kothi nyingĩ mũno mũkoragwo nacio. No ũtwĩre hihi mũndũ gwĩtwo Jimmy, imwe cia kothi iria mũkoragwo nacio na mũndũ athomaga kahinda kaigana atĩa? No wambe ũtũtarĩrie kothi icio nĩ atĩa, nĩ ciramina atĩa, kahinda karĩa ciĩkaga atĩ, na mũrutwo nĩ mũrutwo ũrĩkũ ũqualifyĩte kũjoin Cascade? Reke nyambe na mũrutwo ũrĩa ũra qualify, tondũ nĩ wega gwĩtigĩrĩra mũndũ nĩ aigue comfortable. Tondũ ndauga comfortable nĩ tondũ nĩ tũkoraga hena mũndũ hihi wanyitire grade ya thĩ, na kuga grade ĩno ya thĩ ti kuga nĩ agũire, na nĩ aretigĩra akauga hihi ndikũhota gũthiĩ kũrĩa Cascade tondũ hihi ndigwĩtĩkĩrĩka. No ithuĩ nĩ wega gũtheria haha atĩ ithuĩ tũhĩmbagĩria grade ciothe. Tũrĩ na gacĩra nginya iria twĩtaga course, gwĩ kothi twĩtaga open courses, nĩ kuga mũndũ ũcio no ta thiĩte thukuru kana hihi wakinye class 8 kwĩna handũ ũngĩambia. Mũndũ wanyitire, reke ndĩkĩmĩgwete tondũ nĩtũkĩmĩtigĩraga, E for excellence, nĩ no ũkorwo hihi wanyitire E no nĩ ũretigĩra, ũgakiuga hihi ndũrĩ na hatirĩ na mweke yaku. Woka nĩ tũkuonagia harĩa ũkwambĩrĩria, tondũ ta rĩu hena mũrutwo wĩtagwo Caroline Kavindo, ambĩrĩirie na E. I mean, anyitĩte E agĩũka harĩa tũkĩmuonia kothi ekwambĩrĩria ĩtagwo basic cookery ya mweri ũmwe. Ambĩrĩria kothi ĩyo ya mweri ũmwe akĩhetũka wega, tondũ nĩtwagwetete hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ atĩ andũ aya hihi mũndũ akoragwo na grade ici cia thĩ, guoka nĩ hands on skill courses kana technical courses, nĩo makoragwo mohĩgĩrĩrĩkĩire mũno. Acindaga nginya andũ mena A. Ambĩrĩria harĩa twamũ-assess thutha wa mweri ũmwe akĩhetũka wega mũno, tũkĩmũhe kanya ga gwĩka kĩndũ twĩtaga culinary arts. Ambĩrĩria culinary arts ĩyo ĩthiaga mwaka ũmwe na tamu ĩmwe, mwaka ũmwe kana mwaka ũmwe witũ ũkorwo nĩ 3 academic terms na tamu ĩmwe ya attachment. Mũrutwo ũcio aumire ahĩtũkĩte wega ũũ, thaa ici tũraria e cruise company akĩruta wĩra. Mnaona mika ino gũkũ gwa cruise companies kana Na korwo ino nĩ emenire, meri-inĩ, korwo korwo nĩ nĩ emenire kana emenire. akĩrwo atĩ ndagũka tondũ atĩ grade yake nĩ ya Atĩ tondũ E. ĩ thĩ. Thaa ici tũraria ũguo ĩ handũ na ũcio ĩyo nĩ just one case, tũrĩ na ingĩ kũu. Kothi iria ingĩ kothi iria tũkorwo tũkĩheana kũrĩa Cascade Institute of Hospitality nĩ kothi ta ĩmwe twĩtaga hospitality management. Hospitality management nĩ kothi ĩrĩa ũkaga ũgakorwo ũgĩbundithio maũndũ megemanĩire na the management side ya mĩkawa, ũgakorwo ũkĩrutwo maũndũ ta ma human resource management, ũguo nĩ gũgĩkorwo ũgĩtungata aruti a wĩra, gũbanga aruti a wĩra na maũndũ ta macio kũrĩa mĩkawa-inĩ. Nĩ ũcokaga ũkarutwo maũndũ ma housekeeping, ũkarutwo maũndũ ma front office service, hamwe na mangĩ maingĩ nginya accounts kũrĩa ĩno mĩkawa-inĩ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũrenda ũreka kothi ĩno ya hospitality management, ĩyo ĩkoragwo na ũrugi mũnini tu, no maũndũ marĩa ũkũrongoreria nĩ maũndũ ma managerial sectors, na nĩ tuonete andũ magĩteithĩka na kothi ta ĩyo mũno mũno. Nayo ya diploma ĩyo ya o mĩaka 2.5 peke yake, na nĩ tũteithagĩrĩria arutwo aitũ maũndũ ma attachment. Ũcio ũreka mwaka mĩaka ĩno mĩaka 2.5 aheagwo, tũmũheaga kanya ga gũthiĩ attachment maita merĩ. Ũguo nĩ kuga tũmũheaga double exposure ya market. Mũndũ ũyũ agĩthiĩ wĩra rĩrĩa akarĩkia kothi yake already ena experience njiganu ya industry, kũu ndakorwo na guoya tondũ nĩ tũmũhete ĩno mĩeke ĩrĩ ya gũthiĩ attachment. Kothi ĩngĩ tũkorwo tũgĩkĩrutana kũrĩa nĩyo ngũgwetete ĩtagwo culinary arts. Ĩno nĩ ĩrĩa hihi mũndũ arenda gũtuĩka rĩu chef, kana a professional chef, ũrenda gũtuĩka mbici ũhĩgĩrĩire ũhoro wa kũruga, ũgabundithio kwambĩrĩria ũhoro wa kĩrĩa twĩtaga practicing how to prepare food kana kũharĩrĩria irio, ũhoro wa kũruga rĩu irio icio, gũ-present irio icio. No mũno mũno mũndũ ũcio kana mũrutwo ũcio akorwo agĩkĩrongoreria ũhoro wa gũtũrainwo gũtuĩka mbici. Na Njoroge, reke ngwĩre, mbici thikũ ici value yao yambatĩrĩte mũno makĩria mabũrũri-inĩ ma nanja, na mũndũ nginya nĩ ambagĩrĩria mũkawa wake, ũkambĩrĩria ona restaurant ũthomeire ũhoro ũyũ na ũgatuĩka wa gwĩtĩkĩrĩka kũrĩa mũno tondũ wĩna ũgĩ, tondũ kũrĩa Cascade tũkoragwo na kitchen citũ tũciĩtaga nĩ five star simulated, na twĩna five star kitchen simulated, na twĩna kitchens iria tũkiugaga nĩ cruise ship kitchen simulated. Ũguo nĩ kuga atĩ gĩkĩro kĩrĩa tũrakũhe na facility citũ iria ũrĩa cihana cirakũhe gĩkĩro gĩa five star, na nĩ we wa ũgwĩtĩkĩrĩka kũrĩa market-inĩ na ihenya mũno mũno. Kothi ĩyo ĩngĩ tũkoragwo tũkĩheana nĩ ũhoro wa travel and tourism kana ũrĩa tũkiugaga ũhoro wa ũgendi. Tũgabundithia mũrutwo ũcio ũhoro wa gũkorwo ũhoro ũcio wa, wa tourism, nĩ kuuga atĩ mũrutwo ũyũ akiuma gwitũ no andĩkwo kũndũ. Gũtungata aya tourist aya magĩũkaga na agakĩmateithĩrĩria na maũndũ wa gũkĩmanage even na tours and travel companies, maũndũ ta macio. Mũrutwo ũcio akiuma haitũ akoragwo ohĩgĩrĩkĩire na maũndũ macio mothe ma tours and travel. Kothi ingĩ tũrarutana na nĩtũrona embrace-ĩtwo mũno nĩ ya barista, na barista nĩ ũhoro wa gũthondeka kahũa, coffee making professionally, coffee kana professional coffee makers, na kothi ĩno ĩroya o mĩeri 3 peke yake, ũgakorwo ũhĩgĩrĩrĩkĩire no getĩkĩrĩka industry na ihenya. No ũhoro ndeto njega nĩ atĩ thaa ici nĩ tũnyitanĩire kana nĩ tũragĩire na ngirimiti na kambuni yũĩkaine mũno ĩtagwo Java House. Koguo nĩkĩo twĩna confidence ya kinya kũmĩgweta haha. Attachment cia arutwo aitũ marakorwo makĩheo kũrĩa Java House. Koguo kiuma ũkĩrĩkia gwĩka kothi ĩno ya barista, ndũrathiĩ atĩ kwĩhangia kũu nja. Ithuĩ twĩ ta Cascade tũrakũnyita guoko, tũgatigĩrĩra nĩ waingĩra kũrĩa Java House na ũgateithĩka, hamwe na mĩkawa ĩkĩrĩ ya gĩkĩro kĩa igũrũ, nĩgetha mũrutwo ũyũ kĩrĩa athomire nĩ arakorwo agĩgĩ practice kũrĩa industry-inĩ. Ehe. Thank you, nĩ ndanyita. Koguo rĩ, duration nĩ ndaigua kumwe nĩ ũragweta, nĩ gũtwetagĩra nginya duration. Yes. Na nĩ wagweta kothi icio atĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo, reke thiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Nyoro. Nĩguo. Nyoro, ta njĩra atĩrĩrĩ, kothi ici no korwo ciĩ goro? Aca. Ĩĩ, tondũ wagweta kothi ici tĩgua ci cia igũrũ mũno, nginya kũndũ ũrathiĩ nginya kũndũ ta Java, no kona kũgũ ka thukuru ngũkĩigua kwĩna goro. Tondũ rĩngĩ bwana Njoroge, nĩ wonaga, hey, Cascade, mũndũ akakwĩra, hey, nĩ ngũhota. Ĩĩ, one. Rĩngĩ nĩ ũrĩa tũkoragwo tũbacĩrĩire ũhoro wa facility, tũka make sure nĩ ikinyanĩirie ikinyo ikĩro o hau, tũka make sure atĩ nginya nĩ ũkoraga industry nĩ ĩthiaga ĩgĩcenjagia trends. Koguo kũrĩa Cascade kĩrĩa twĩkaga nĩ nĩwona nginya trend iria ciroka, tũtue nĩ cia mariko maroka industry-inĩ, nĩ cia rĩngĩ facilities ta macini ta icio cia barista iria cirathiĩ ci upgradĩtwo ciũkĩte marketing kũrĩa market-inĩ, nĩ tũmĩkagi sure twĩ nacio, nĩ tũrathiĩ tũ upgradĩte na time, tũka make sure kĩrĩa gĩ kũrĩa industry-inĩ twĩ nakĩo. Koguo rĩngĩ arutwo kana aciari rĩngĩ no akorwo na andũ aya ũrĩa marathiĩ mambatĩte na mĩeke ĩrĩa maratũhe gũkũ bũrũri-inĩ na nginya nja ya bũrũri rĩ, hihi megoro. Nĩ kwenda kwamba gũtheria mũthenya wa ũmũthĩ atĩ kũrĩa Cascade Institute of Hospitality nĩ very affordable. Bithi itũ nĩ tũkoragwo tũbacĩrĩire biũ biũ biũ. Arabu ũndũ ũngĩ, bona Njoroge, nĩ tũmĩkagi sure mũciari rĩrĩa oka harĩa rĩ, nĩ tũikaraga nake thĩ. Ũguo tũikaraga na mũrutwo, tũkamũtarĩria kothi ikinya gwa ikinya, harĩa kwanjĩrĩria, ikĩro iria gũthiĩ nginya harĩa rĩrĩa agatuĩka wa kũrĩkia rĩ. Ona mũciari onake nĩ tũkoragwo na kanya kau na kahinda kau, tũgaikara nake thĩ, tũkamũtarĩria ũhoro wa bithi, tũkamwĩra bithi ĩrĩa ĩrabatarĩkana, tũtue tamu ya mbere nĩ ĩno, tamu ya kerĩ nĩ ĩno, tũmũtwarithagia harĩa, tondũ kũrĩa tũrĩ andũ otheri nginya rĩrĩa akarĩkia, tũmĩkagi sure nĩ twamũtarĩria bithi yothe. O hau tũkamũhe kĩrĩa twĩtaga payment plan, tũkamwĩra harĩ bithi ĩno rĩ, tamu ĩno rĩ, ũngĩmĩgayania rĩngĩ maita ta matatũ ũguo rĩ, ũrĩrĩhaga gĩkĩ mweri wa mbere, mweri wa kerĩ ũkaingĩra haha, mweri wa gatatũ ũkaingĩra haha. Koguo nĩ tũmĩkagi sure mũciari e comfortable rĩrĩa mwana wake arathoma kũrĩa rĩ, nĩ akoragwo akĩmenya atĩrĩrĩ, ndigũikara kara njigue nĩ ndĩrarandũrwo, tondũ nĩ ndĩramenya ndekũmitire atĩrĩrĩ, mweri ũyũ ngũhota kũruta mbia na mweri ũcio ũngĩ ndute na ũcio ũngĩ ngorwo ngĩrĩkĩrĩria. Kenjoka kwĩ mũndũ gwĩtwo Kong'o. Kong'o, ta njĩra atĩrĩrĩ, na he kĩndũ ndona hĩndĩ ya ngwĩroragĩra video yanyu kĩretwo CTH, kĩu kĩrĩ o maũndũ-inĩ megiĩ maũndũ ma ũranjĩra megiĩ ũhoro wa gũthoma. CTH nĩ kĩ? Actually ta rĩu nĩ wega kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ ta Cascade, kĩmwe ũndũ ũmwe ithuĩ ũrĩa tũkenagĩrĩra mũno nĩ ũhoro wa CTH, na ũndũ ũcio nĩguo tũigĩte tũgakorwo tũrĩ andũ a mwanya mũno kana tũrĩ thukuru wa mwanya mũno. CTH nĩ exam body, o ta ũrĩa kũrĩ ta kũrĩ KNEC, kũrĩ na ICM, kũrĩ na a special exam body ĩtagwo CTH, na ĩrũgamĩrĩre Confederation of Tourism and Hospitality. Ũhoro wa mwanya wa CTH nĩ atĩ curriculum ya CTH ya developirwo nĩ hoteliers scholars kana andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ ma hospitality, magĩikara thĩ makiuga tũngĩenda arutwo arĩa maroka tũramũkĩra kũrĩa mĩkawa-inĩ makorwo mathondeketwo na maturĩtwo na njĩra ta ĩno, na magĩũka na curriculum ĩrĩa ĩretĩkĩrĩka mũno mĩkawa-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, na nĩ mĩkawa ya 4 star na 5 star standard. CTH ũndũ ũngĩ wa mwanya nayo nĩ atĩ nĩ internationally recognized. Ũguo nĩ kuga certificate ĩrĩa kana certification ya CTH, we wĩ ta mũrutwo wathoma under program ya CTH CTH. Gũtirĩ bũrũri ũtangĩthiĩ na certificate ĩyo na wandĩkwo, nĩ tondũ nĩ ĩretĩkĩrĩka mabũrũri mothe ma na nja. Na ũndũ ũngĩ wa mwanya ingĩenda kũgweta haha, ithuĩ twĩta Cascade Institute nĩ tũhetwo kĩndũ gĩtagwo, ndiũĩ kana ngũmĩta ngoga kana ngerenwa, ĩtagwo we are an approved gold center. Ũguo nĩ kuga atĩ ithuĩ nĩ tũthimĩtwo, tũkaigĩrwo kĩgeri-inĩ, tukahetũkia ikĩro cia atĩ ithuĩ tũrĩ ta Cascade Institute nĩ tũkoretwo tũrũmĩrĩirie ũhoro wa kĩrĩa tũgĩtaga quality delivery ya quality education, atĩ mathomo maitũ ikĩro nĩ nginyanĩru. Na ũndũ ũngĩ, successful transition ya arutwo kuma thukuru nginya industry. Ũguo nĩ kuga arutwo aitũ to gũthomithia tũthimĩtwo na CTH ĩtanamũhe gold center, yamba ĩkamũigĩrĩra kĩgeri-inĩ kana probation mĩaka 3. Koguo nĩ kuga nĩkĩo ũrona mathukuru maingĩ nĩ marathomithania CTH program no matihetwo gold center. Na nĩ wega kuga thĩinĩ wa East Africa na Central Africa no Cascade ĩna CTH gold center, na thĩinĩ wa Africa nĩ igĩrĩ tu, South Africa na Kenya. Na Kenya nĩ Cascade. Na thĩinĩ wa thĩ yothe nĩ mathukuru o 12 peke yake mena mahetwo ngerenwa ĩno ya CTH, na Cascade nĩ ĩmwe yao. Na ũngĩthiĩ nenda-inĩ ciao nĩ ũkũhũra mũhũri ũhoro ũcio. Na CTH ĩno nĩkĩo ĩretĩkĩrĩka mũno, nĩ tondũ yathondekirwo nĩ hoteliers o enyewe. Thank you. Yes. Haya, very much. Mũndũ ũgwĩtwo ngũikara Tũrĩ tũrĩ haha. nĩ wega, Haya, nĩgetha mũndũ ũgwĩtwo tũhinyie Nyoro, ta ndeto. njĩra atĩrĩrĩ. Nĩguo. Andũ aingĩ moka gũthoma kana mathi college iria ingĩ rĩ, Nĩ ma. nĩ maiguaga guoya tondũ arĩkia rĩ, a graduate, mũthenya ũrĩa graduate moranagwo na thukuru hĩndĩ ĩyo. Ta njĩra kwanyu nĩ kĩ kĩna ũtiganu kĩgiĩ atĩ niĩ ndarehe mwana wakwa kwanyu thukuru rĩ, nĩ ndĩramenya wega biũ biũ nĩ mũkũnũmĩrĩria mwana, kana he ũndũ mwĩkaga special na mwana wakwa atĩ nginya agatigwo nĩ erũgamia? Ah, good. Ni nyambe ngwete bwana Njoroge atĩ tũkĩanjĩrĩria harĩa rĩ, ona akĩingĩra rĩ, twanjagĩrĩria na rũgendo rwitũ na mũciari na mwana. Hau wa mbere, mũciari kana mũrutwo rĩrĩa aingĩra kũrĩa Cascade, twambaga gũikara thĩ nake, tuka make sure nĩ twamũtarĩria kothi ciothe wega, ũhoro wa marĩhi, tukamuonithia gacĩra karĩa kũgera, tukamwĩra woya kothi ĩno rĩ, possible careers kana mawĩra marĩa ũngĩruta industry-inĩ rĩ nĩ maya na maya na maya. Oho Cascade tũkoragwo na a very special office ĩtongoragio nĩ Madam Lina, ĩtagwo ILO. Ũyũ nĩwe our industry liaison officer. Ũyũ anyitithanĩtie kũrĩa Cascade na the industry, na ũyũ nĩwe ũkoragwo ofici ĩrĩa ĩnyitagĩrĩra arutwo. Kĩndũ kĩa mbere, the primary role ya ofici ĩyo nĩ kũ make sure arutwo othe, o mũrutwo o mũrutwo nĩ athiĩ attachment. Nĩwe ũkoragwo ũkĩmahang'ĩra maũndũ mothe ma attachment, mageraga ofici ĩyo yake. Na arĩkia alumni nĩwe ũrũmanagĩrĩra nao. Mangĩkorwo he mũndũ ũikarĩte thĩ, ithuĩ tũkorwo na ofici atĩ wĩ kũrĩa nja nĩ wathomeire Cascade na ũngĩkorwo by any chance ndũrĩ wĩra, he ofici ũngĩũka uge niĩ nĩ mũramenya ndirĩ na wĩra ihinda-inĩ rĩrĩ. Twĩna ofici ũngĩingĩra ũguo ũkorwo ũgĩtangĩkĩrwo maũndũ ma kĩwĩra mothe. Koguo nĩ tũmaintainagi links cia arutwo aitũ, tondũ thaa ici gũkĩrĩ na arutwo aingĩ mathiĩte, harĩ aingĩ mathiĩte me kũrĩa nja ya bũrũri. Rĩu harĩ arĩa me kũrĩa kina Grace Kago, Akafas, angĩ me kũrĩa US, me UK, mathomeire kũrĩa gũkũ Na Cascade ndĩramona, Institute. Ona nĩũramona Rĩu kũrĩa. rĩu mararuta wĩra UK. Ta rĩu ũngĩrora ũrĩa Kafas, Mm, ũyũ Kafas. Chepugesio, e kũrĩa mwena wa Royal Caribbean Royal cruise ship. Ũyũ kwanja ngũtarĩria ta rĩu MSC. Grace Kago nĩ erĩga nake kũheo ngerenwa ya mũruti wĩra wa mweri, na rĩu thaa ici nĩ apromotĩtwo kũrĩ gĩkĩro kĩngĩ. Koguo ithuĩ nĩ tũkoragwo tũmaintainĩte links. Mũciari koguo ndakaigua atĩ rĩu ndanjĩrĩria ndarĩkia nĩ ũguo, tũtimatiganagĩria. Ũndũ wa mbere ke njuge nĩ tũmĩkagi sure ũhoro wa attachment, ũndũ ũrĩa nĩ wa bata mũno harĩ mũrutwo, tondũ nĩ ũmũheaga exposure ĩyo ya industry. Twarĩkia hau tũkaingĩra gĩkĩro kĩu kĩngĩ kĩa mawĩra. Mũndũ ona eyandĩkĩte no oke Cascade o hĩndĩ ciothe ũhoro wa support yo yothe angĩbatara. Na nyambe ngwete, bwana Njoroge, atĩ twĩna a very special program ya internship gũkũ Kenya na nja ya bũrũri. Ta rĩu kũrĩa mwena wa Spain nĩ tũrenda gũtarĩria mwĩroreri atĩ nĩ tũrĩ na special program tũhetwo nĩ kambuni ĩkũrĩa ĩtagwo Animafest Experience, eh? Magakorwo arutwo aitũ nĩ marĩkoragwo na paid internship mwena wa Spain, kũrĩa nĩ nja ya bũrũri. Paid internship kahinda-inĩ ka kuma mĩeri 4 nginya mĩeri 6. Na tũramera ta rĩu aya megũkorwo magĩthiĩ mweri wa October, tondũ nĩguo internship ici cina kwĩna intake ciacio. Koguo twĩciona nĩ njũĩ nĩ tũgacoka haha. Toguo tũrauga arĩa makoretwo magĩthiĩ kũrĩa ũhoro wa cruise ship na nĩ mararuta wĩra mwega, ta rĩu nginya Tũrĩ ona angĩ makoretwo kũrĩa mwena wa Dubai, no maraheo ngoga mwanya mwanya. Koguo nĩ tũmĩkagi sure twĩna link between Cascade Institute na arutwo na aciari aitũ. Thank you muno. Wakamira tuthiĩte ũhoro wa intake, tondũ wanjĩra intake yanyu na September. Nĩ September. Ta njĩra atĩrĩrĩ, tondũ kĩndũ kĩmwe mũciari akoragwo na guoya nakĩo nĩ ũndũ wa harĩa mwana wakwa egũkoma, discipline ya mwana, mwana wakwa nĩ ekũrorwo wega ũndũ atĩ onoka na gũkũ industry-inĩ andũ matiregaga gũthiĩ mũkawa mũna tondũ nĩwe ũraruga kuo. Nĩ gwĩka andũ matarĩ discipline na attitude. Nĩ mũthomithagia ciana citũ igatuĩka holistic, atĩ mwana ũcio nginya aingĩra wĩra-inĩ ndegũkorwo na thĩna. Yes, ũndũ ũcio nĩguo na tũhĩmbĩirie mũno, tondũ wa mbere kũrĩ ũhoro wa ũtungata wa mĩkawa no nginya ũkorwo na discipline, na nĩkĩo ĩtagwo hospitality. Nĩ ũtungata ũrahe andũ mokire hau kũgĩa na ihinda rĩa kũhurũka na gũkĩrĩa irio mena thayũ. Koguo ũrĩa ũra serve kana ũrĩa ũratungata client arĩa no nginya ũkorwo wĩna discipline. Ithuĩ twĩ ta Cascade tũtigagĩrĩra nĩ tũkoragwo na program twĩtaga cia soft skills, tũmatrainaga na to thukuru-inĩ nĩ tuoyaga arutwo aitũ nginya tũgathiĩ nao nja, kũndũ tũkagĩa na gĩikaro nao, na tũgeta nginya andũ a nja mohĩgĩrĩire maũndũ ma gũtrain arutwo maũndũ-inĩ ma soft skills. Mũndũ ũcio agakorwo agĩtrainwo maũndũ ũndũ tugaga employability skills. Mũndũ ũcio tũkamũruta nginya maũndũ nginya ma CV kwandĩka, maũndũ mangĩ nginya ma time management, ũgatigĩra mũrutwo ũcio arakũra to kĩmathomo, he maũndũ marĩa mangĩ arakorwo agĩthondekwo na agĩtungatwo. Na tarĩu ngĩcoka handũ ngwendaga kũhutia nĩgetha nyitĩrĩre na ndeto icio, na ndeto ĩyo, nĩ tũkoragwo na ngwatanĩro na makambuni ma bata mũno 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 ma gũteithĩrĩria arutwo aitũ kuona mawĩra, tũmĩtaga recruitment organizations ta Kuzon Corporation, ĩrĩa ĩteithagĩria arutwo aitũ kuona mawĩra kũrĩa meri-inĩ, nĩcio twĩtaga cruise liners kana cruise ship, companies ta MSC, Vikings, the Royal Caribbeans na ingĩ nyingĩ. CEO wa kambuni ĩto ĩtagwo ũyũ wa kambuni ĩyo ũcio, I mean, wa Kuzon Corporation ĩtagwo Zoran Kochoski, nĩ okaga mũno kũrĩa thukuru-inĩ na nĩ mũmuonete mũno haha mbica-inĩ ici tũgũkorwo tũgĩthaka haha. Nĩ agĩaga na ihinda mũno na arutwo kũmaruta maũndũ macio ma soft skills, na akamera andĩkani ũũ nĩguo maroraga kando na kĩrĩa ũthomeire na kũhĩgĩrĩra maũndũ macio, nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũĩ kwarĩria mũndũ, nĩcio twĩtaga communication skills. Nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũĩ ũũ nĩguo wagĩrĩire gũkorwo ũgĩ-treat guest yaku, na nĩ akoragwo ekĩrĩire mũno ũhoro ũcio na nĩ amaragĩria mũno. Twĩna nginya partners angĩ ta Yami Jobs ũguo, bwana Nyoro ekũgwetete, mateithagĩrĩria arutwo aitũ kuona paid internships kũrĩa USA, na angĩ twĩtaga Placement International, o kũu USA nĩ paid internship, hamwe na nginya IMI Switzerland. Arutwo marenda gwĩka kĩndũ twĩtaga career progression, nĩ wathoma level 4 kana level 3, nĩ ũngĩenda kũ advance, nĩ tũkorwo tũnyitanĩire na mathukuru kũrĩa nginya Switzerland na gũkũ bũrũri-inĩ, hamwe na linkages ingĩ cia mĩkawa gũkũ bũrũri-inĩ, arĩa tũtigagĩrĩra arutwo aitũ matanathiĩ kuo nĩ matrainĩtwo soft skills ũguo twakĩgweta. Na tũkĩrĩ na ngwatanĩro na nginya Radisson Hotels, Move and Pick, Nocras. Koguo ndĩrakwĩrĩra Nocras nĩ ngũmĩmenya kwa mũndũ wĩtwo mũrata wakwa wĩtwo Yes, Wachira very Maguna. nice. Andũ acio nĩ partners, very strategic partners aitũ, arutwo aitũ. Koguo ũgĩũka kũrehe mũrutwo kũrĩa nĩ ũramenya to gũthomithio he handũ egũthiĩ. Koguo hũra namba itũ nĩyo 0791 777 888, 0791 777 888 kana 0703 777 ac.ke. Wambie process yaku ya registration for September intake, tondũ mĩeke ĩrathiĩ kuma ĩngĩ yarĩka. Koguo nĩ ũra imagine yambirie May na andũ mokaga marĩnjĩstĩte, koguo mĩeke ĩthiĩ ĩgĩkunderaga na no ĩhingwo anytime. Kũndũ kareke gũtigwo na thutha ona hanini. We mũrutwo waku hau mũrehe ona grade ĩyo anyitie, ndũgetigĩre, ũka twĩna timu ya career guidance ĩrĩa ĩgũgũteithĩrĩria kwĩre haha nĩho kwambia ũgũthiĩ ũkinye haha. Haya, ndĩreciria atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Nyoro. Nĩguo. Ndathoma kothi ya gwaku rĩ, anga to nginya nyandĩkwo wĩra no ndĩyandĩke? Tarĩu ndarora kothi ta icio wanjĩra, tarĩu nginya nĩ wanjĩra ũhoro wa pastry. Nĩguo. Ngĩciria ithuĩ to njanjie na kũrugĩra andũ tũkeki, maũndũ ta macio. Nĩ mũrathomithia andũ ũhoro wa rĩrĩ nginya kwĩyanjĩrĩria biacara yake other than kwandĩkwo rĩ, tondũ kwandĩkwo ndakĩona mũratwara nginya cruise, no ndĩrona kothi imwe ta ici cia moko ta mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo nginya mũkĩmũthomithia ũhoro wa gũtuĩka employer na kĩndũ ta kĩu. Nĩ mwĩkaga maũndũ mau? Kĩu nĩ kĩmwe. Kĩu kĩngĩ rĩ, arutwo arĩa maramwĩrorera ũmũthĩ mangĩenda gũ secure future yao hospitality na travel na industry icio cia tourism rĩ, ũngĩmera atĩa? Thank you mũno, bwana Njoroge. Yes. Na njoke nyambe ndĩmacokerere namba tondũ It's okay. mĩeke ĩrĩa ĩtigarĩte harĩa ti mĩingĩ. Koguo mũndũ akorwo akĩnyita namba citũ nĩ 0703 777. 888 kana 0791 777 888. Ndũgetĩkĩre kũhĩtũkwo nĩ kahinda gaka makatigarĩte nĩ ũndũ wa September intake. Ngĩcokia kĩũria gĩaku Bwana Njoroge, nĩ njuge atĩ ithuĩ kũrĩa cukuru wa ũrĩa ngwĩrire tũkoragwo Cascade Institute nĩ cukuru wa mwanya mũno, tondũ twĩna andũ aingĩ mũno makoretwo makĩyandĩka. For example, toguo wakorwo wagweta harĩ andũ nginya thaa ici arĩa twakoretwo tũkĩgweta hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mareka short courses ta ĩyo ya pastry and bakery, kana ona arĩa mareka ici kothi cia hospitality nĩ chefs. Ta rĩu nĩ ũkoraga thaa ici kwĩ andũ, so many people that require iria twĩtaga private chefs. Koguo mũrutwo rĩrĩa arĩkia nĩ ahotaga kwĩyandĩka. Ta rĩu he mũndũ ekwanjĩrĩria ona gũthondeka keki ciake harĩa kũrĩa rĩngĩ aikaraga. Indo ici ndĩrona haha mũthondekaga o kũu? Ici rĩu rĩ, Rĩu nĩ arutwo mathondekete? Acio nĩ arutwo mathondekete. Icio ciothe ũrona ci harĩa nĩ arutwo makoretwo magĩthondeka. Koguo mũrutwo ũcio nĩ akoragwo na ũgĩ mũiganu gũkorwo atĩ we mwenyewe no ahote kwĩyanjĩrĩria kaũndũ gake eyandĩke, na oho no ahote gũkorwo agĩcekio mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Ta rĩu nĩ ũkoraga, for example, ta rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na nĩtwagwetire he mũrutwo wĩtagwo Billy Mwangi, Billy Irimu Mwaniki. Mwaniki. Ũcio nĩ akorirwo thaa ici nĩwe the private chef of Kenyan ambassador in Brazil. Ũcio nĩ mũndũ through Cascade Institute egwatĩire mweke as a private chef. Koguo to gũkorwo atĩ nĩ no nginya ũkorwo ũkĩruta wĩra mĩkawa-inĩ. Rĩu nĩ kĩambĩrĩria kĩega, no nĩ tũhotaga gũthondeka mũndũ very holistic, atĩ mũndũ ũyũ rĩrĩa e kũrĩa mũciĩ maũndũ ma outside catering nĩ ekũhota kwanjĩrĩria kambuni yake, akorwo hĩndĩ ciothe. Ta rĩu thikũ ici onawe Bwana Njoroge no ũkore rĩrĩa wĩna ageni ona Ndũratinda ũkĩnogia mama. Ĩĩ, ndũratinda ũkĩmũnogia. Ĩni, kana mũndũ wa wĩra nĩwe eke atĩ Ũrakorwo wĩna mũndũ, ũgacaria mũndũ. Ndĩna ageni ta 10, ta 20, ta 100, kana ona 1000. Na rĩu ti rĩrĩa kweragwo atĩ mũndũ nĩ mbici nĩ wĩra ũtarĩ wa kĩrathi kĩa igũrũ. Rĩu thikũ ici gũtirĩ wĩra. Rĩu ithuĩ tũgĩthomithia mũrutwo kũrĩa rĩ, tũbundithagia mũrutwo mũkinyanĩru ikĩro ciothe, tondũ nĩ abundithagio maũndũ ma hygiene, maũndũ ma food safety, maũndũ ma menu planning. Koguo ona rĩrĩa ũramwĩra ndagoka agakwĩra ngaruga kĩna na kĩna, nĩ arakũhe menu plan, agakwĩra atĩrĩrĩ, ageni aku makinya rĩ, ngahota kũmabanga ũũ na ũũ, rĩngĩ breakfast ngakorwo ngĩmahe gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ. Wĩra wake nĩ mũbangĩku, tondũ tũthomithagia mũrutwo ũcio akorwo na ũgĩ mũiganu atĩ nĩ arahota gwĩbanga we as an individual, nĩ arahota gũbanga wĩra wake, nĩ arahota ona wa bata makĩria nĩ arahota gwĩka costing ya wĩra wake. Ĩni, kũrĩ quotation. Quotation. Nĩ kĩu nĩkĩo njiguaga kĩgiaga andũ. Kamũira ndĩrandĩra na rĩmwe makarĩa kĩ. Nĩ oĩ nginya mboga ĩraima atĩa kĩna ngobu, nĩ oĩ karati ĩraima atĩa, yani nĩ oĩ, nĩ mũndũ mũgĩ. Nĩ mũndũ mũhĩgĩrĩru njĩra icio ciothe. Gũkorwo atĩ mũndũ ũcio rĩ, rĩrĩa ũramũtĩra igongona rĩaku rĩ, ta rĩu thaa ici igongona ũngĩenda rĩharagane no irio ũthũkie handũ ha irio. Irio nĩ ũguo. Nĩ ũguo. Kana nĩ mathiko kana nĩ kĩrĩa. Na rĩu kwanja tiga ũguo na ndona he kaũndũ watũma ndĩcirie. Nĩ tũkĩendia na no ndĩreciria, rĩu ndĩramĩona from a business point of view. Gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na birthday. Nĩguo. Ĩni. Ta rĩu na kande no itũ ya kamera ĩtwo Jimmy wa kamera ĩna birthday ũmũthĩ. Na yanjĩra rũciũ nĩ birthday ya mwana. Rĩu na kũ mũndũ wĩkĩte Mũrutwo keki. wĩkĩte pastry and baking rĩ. Ũcio nĩ mweke. Na harĩ na kothi ya mweri ũmwe, short course, na harĩ rĩu arĩa magĩkĩte kothi ĩyo either diploma level kana certificate level. Yes. Nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria. Nĩguo. Ta njĩra atĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Kũng'ũ. Wanjĩra kothi ta iria ta tũhutirie kothi icio mũkoragwo nacio na njĩra nguhĩ mũno. Ya, kothi iria tũraheana kũrĩa nĩ cigĩmaine na ũhoro wa ũtungata wa mĩkawa na ũgendi, na nĩcio hospitality management. Ĩyo ĩkoragwo na kĩ na kĩ? Ĩyo ĩhutagia ũhoro wa human resource, nĩ ũkũruta ũhoro wa housekeeping, front office, nĩ ũkũruta ũhoro wa service, ona account cia mĩkawa, nĩ ũgũkorwo ũkĩrutwo ũhoro wa mathabu ma ũcio macio twakĩgweta. Kothi ĩngĩ tũrutanaga kũrĩa nĩ culinary arts, tũkoragwo tũgĩbundithia andũ gũtuĩka mbici njũhĩgĩrĩrĩku, na mbici nĩ chef, a professional chef, ũngĩandĩkwo mĩkawa-inĩ ya gĩkĩro gĩa 4 star na 5 star gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, na meri-inĩ ici tũreta cruise ship companies. Twĩna tour, travel and tourism, kothi ya hihi ũrenda gũkĩruta kambuni-inĩ cia tours and travel, hamwe na kũrĩa maũndũ-inĩ ma nginya kũrĩa game park na kũrĩa kũngĩ. Tarĩu kwĩna wider business Yes, migration. migration, especially Ndĩraigua mararia na thaa ici gĩatĩri. Wega. Wega. Rĩu ũthomete ũhoro wa tourism nĩ ũkuona nĩ mweke mwega ũcio. Yes. Twĩna kothi ya barista na nĩ ĩretĩkĩrĩka mũno gũkũ bũrũri-inĩ ona nja ya bũrũri, andũ nĩ mendete kahũa mũno. Koguo na nĩ Njoroge nĩ ũranjĩngweteire nĩ wenda gwĩka kothi ya Nĩ gũthoma barista. barista. Nĩ nyendete kũmenya ũhoro wa kahũa. Ĩyo ũke narua mũno. Twĩna kothi ĩngĩ itekũgwetete ya events planning and management, ũhoro wa gũthondeka kana Ĩno ya gũbanga Joel magongona. Mucembe. Magongona to gũthondeka, he mũbango ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ho na ũgĩ ũbatiĩ gũkorwo ho, nĩ tũthomithagia nĩ maũndũ macio. na no mĩeri 3 peke yake ũkarekererio industry na tũgagũteithĩrĩria gũkĩgĩa na nĩkĩo ithuĩ twĩta Cascade nĩ tũkĩrĩ nginya kambuni cia events planning na I mean events management, nĩ tũgĩkorwo nayo guo nĩ tũteithagĩrĩria arutwo aitũ mũno. Na hena kothi ĩngĩ ya mwanya ĩtagwo cruise hospitality management, ĩno ya hihi mũndũ ũrenda gũthiĩ kũruta wĩra kũrĩa cruise ship companies. No mũno aya tuoyaga mũndũ wĩkĩte hospitality course kuma thukuru ũngĩ, no nĩ angĩenda kũingĩra cruise companies. Rĩu agoka harĩa tũkamũ expose to cruise ship simulated kitchens, agabundithio, akaheo experience ya ũrĩa cruise ship Meri gũkorwo kũhana ũna na ũna na ũna. Kũhana ũũ, nĩgetha rĩu tũkamũrekereria industry. Koguo mũndũ ũthomeire hospitality related course na wĩ hau, ũka wĩke kothi ĩno na no mwaka ũmwe. Namba yaku ya thimũ, tondũ mathaa Namba maitũ itũ ya marathira. Thimũ nĩ 0791 777 888, 0791 777 888 kana 0703 777 888, 0703 777 888. Na njuge you are Parting not shot. limited. Ngĩrĩkĩrĩria, ta rĩu ũrora mũndũ ta Bill Gates, Steve Jobs, Mark Zuckerberg, andũ acio thaa ici nĩ tũmoĩ mũno, nĩ to founders a indo tũtũmagĩra mũno, nginya Oprah Winfrey. Koguo hau ũrĩ, ambĩrĩria ũguo ũrĩ, ũka tũgũteithia na twambĩrĩrie rũgendo Parting nawe. shot yaku, mũndũ ũgwĩtwo James Nyoro. Niĩ ngwamba kuga arĩ mũciari wĩ harĩa, ndũgetĩkĩre gũtigĩrĩrwo nja. Thaa ici nĩ ihinda rĩaku rĩa kamweke kau ka mwana ũcio waku ugaga no arute wĩra kũrĩa nja ya bũrũri, mwana ũcio waku ũrĩa no ahote kwĩandĩka kũrĩa. Ke njuge nĩ ũndũ wa quality, tondũ ithuĩ kĩndũ tũheaga priority nĩ quality training, tuka make sure mũrutwo ũcio nĩ mũiganĩru na nĩ mũkinyu, ũrĩa tugaga fully baked, kuma ũhoro wa gũthoma na nginya ũhoro wa industry. Thank you. Koguo nĩ tũmĩkaga sure mũrutwo ũcio nĩ mũiganĩru, tondũ arimũ arĩa twĩ nao kũrĩa matongoretio nĩ our principal Madam Joan nĩ akinyanĩiru ikĩro na very qualified, nĩ andũ nginya marutĩte mawĩra nginya mĩkawa-inĩ ĩmwe mĩnene mũno. Thank you. Koguo nĩ tũracokia ngatho nginya nĩ ũndũ wa management ku make sure arimũ nĩ akinyanĩru na nĩ tũrakorwo tũkĩrũmanĩrĩra Thank you. na arutwo Asante. acio. Nĩũgethirwo nĩ Sylvester Ĩĩ, Njuguna. mũthiĩ mũkenya naguo ngwenda gũkĩra ũngeithĩrie director Sylvester Njuguna wa kũrĩa Cascade. Reke tũrĩkĩrĩrio, mathaa maitũ nĩ mathiru. Nĩ tuma na tabarĩra ya ũmemerekia mũrĩ tũrũgamĩrĩrwo nĩ Cascade Institute of Hospitality, na hau nĩ tũgũtiria tabarĩra itũ ya mũthenya wa mũthenya o rũcinĩ. Kĩrĩa kĩracokereria nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ.